Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ, ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũmenyereri wa Ngai ũrĩa tũmenyereire naguo, atũtugĩte na agatũmenyerera nĩgetha tũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na tukorwo turi urutani-inĩ wake, tukorwo turi kiugo-inĩ gĩake, tukorwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo no kehokerwo wĩra ũyũ, na niĩ ngehokerwo wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 na nĩ tũkoretwo tũkĩũrania ciũria 2-3 na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai witũ aratũteithia, na Ngai agatwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo nĩ Ngai, na ihinda rĩrĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai, rekei twarahũke tũtungate Ngai, rekei twarahũke tũhunjie kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arotũhonokia na arotũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 na ira nĩ tũragĩire na kamũhiano kanini, na andũ amwe mararia maroiga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ, na ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutani mũritũ, na ũrutani ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutani wa gũtũma andũ mamenye maũndũ marĩa maroka na maũndũ marĩa mekũmakora,
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mataragĩria ciana ciao wega na makaigua. Ũmũthĩ nĩ nyuma na kesi nyingĩ mũno. Kwa nini jana Bishop ulituwekea picha ya Shetani kwa screen? Sisi tulienda kulala, no ũgakĩmera ũcio nĩ mũhiano na nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ wa mũthemba ũyũ na ũyũ, na rĩrĩa megũkĩgimara na mekũhĩga mamenya kwĩ researchera maũndũ no megũkinya hau, na rĩu aingĩ ao nĩ moĩ kwĩ researchera maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũkaigua ona harĩ o mũndũ mũgima koiga rĩu niĩ ndikomete ndairengĩrota, nĩwe ũrendire kũrota, tondũ kwĩ iroto ingĩ itangĩngia na kũrĩ maũndũ mangĩ matangĩtinda magĩtũma kĩhĩtie tondũ nĩ ũrarotire. Bwana asifiwe sana. Korwo ũrarota ũgĩtiga gweka ũru, tondũ rĩngĩ mararota nĩ maramakire marekire atĩa, rĩu iroto icio ingĩ na ingĩ nĩ cia mũndũ kũrĩa kahũna, tondũ korwo ũrarota ũkĩhunjia gũtirĩ na thĩna. Korwo ũramakire ũratigana na waganu na ũrarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai gũtingĩrĩ na mbara, no ũrarotire tu no ũramakana no ũraikara o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno ariũ na ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie, na nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atũrutĩte, nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ na thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kamũra-inĩ ka 4. Danieli 5 kamũra-inĩ ka 4 nĩ ngũhumbũrĩtie hau. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Belshazaru, na maandĩko moigaga nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga, na iruga rĩrĩa arugithirie maandĩko moigaga akĩnyua ndibei, na nyuire ndibei andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Nĩ mũthamaki na nĩ ũkũnjĩra Belshazaru rĩ, Belshazaru arĩ mwana wao, akĩrugithia iruga rĩarĩ inene, na iruga rĩarĩ na andũ ta 1,000, na maandĩko ma Ngai moigaga akĩnyua ndibei andũ acio 1,000 marĩ ho. Na hau niho ndĩrenda tũnyite mũno. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, tareke tũtige kwambĩrĩria 4, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5 Danieli, ona tũtekũingĩra mũno nĩ tondũ nĩ tũmĩthomete na ĩ meciria-inĩ maitũ. Atĩrĩrĩ, mũthamaki ti Belshazaru, twĩ Danieli 5, nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene. Athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene. Athani ake nĩ arĩkũ? Nĩ magavana, nĩ maseneta make, nĩ ma MP, nĩ ma MCA, nĩ athuri a mĩtaa, nĩ macibũ, andũ arĩa othe makoragwo mahucianĩte na wĩra wa thirikari. Agĩkorwo nĩ amarugithĩria iruga inene, na agĩkorwo nĩ ameta nĩgetha marĩanĩre na manyuanĩre. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei andũ acio othe 1,000 marĩ ho makĩonagĩra. Ũguo anyuire ndibei mbere ya juniors ake, anyuire ndibei etĩte athani a bũrũri wake amarugĩre iruga akĩnyua mbere yao. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Belshazaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha
Lehetu mai tuani ngai akurathime ni weka wega anije ni mahi kore gele kanina ni gukorora ni ati ani da korora ningĩ Belisasalu ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadnezaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Bwana asifiwe sana. Hau niho ngwendaga tũcoke na thutha hanini twĩcirie. He hĩndĩ mũndũ aihũragwo nĩ roho wa mwĩtĩo. He hĩndĩ mũndũ akuagwo nĩ gĩkeno. Na nĩ gĩkeno gĩtarĩ na ũteithio. He hĩndĩ mũndũ akuagwo nĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie ageka kĩũndũ gĩa kũmũninithia ategũtaũkwo na atekũmenya. Mũriũ ũyũ wa Nebukadnezaru tondũ ndona nĩ mwacokia wega, mũriũ ũyũ wa Nebukadnezaru nĩ kũrĩ na wĩra warutĩtwo nĩ ithe Nebukadnezaru. Nĩ kũrĩ na wĩra warutĩtwo wa kũgocithia Ngai na wa gũtĩithia Ngai na wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre ho. Nĩacokanĩrĩirie ikombe ta ici cia thahabu. Nĩacokanĩrĩirie thani ta ici cia thahabu. Nĩacokanĩrĩirie nginya ikombe cia gĩathĩ na cia ndibei. No ihinda rĩgĩkinya indo icio ciamũrĩirwo Ngai na indo icio ciegĩtwo nĩ tondũ wa kanitha, mũriũ akĩnyua akĩrĩo. Gĩkeno gĩkĩmũikia ruo-inĩ, gĩkeno gĩkĩmũikia thĩna-inĩ, gĩkeno gĩkĩmũikia mũthiro-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa metĩrĩire indo ici nĩa? Gavana wĩtĩirio gĩkombe gĩkĩ anyue nakĩo rĩ nĩ mũrogi. MP wa itũra rĩu wĩtĩirio gĩkombe gĩkĩ anyue nakĩo na nĩ kĩa hekarũ rĩ nĩ mũrogi. MCA wĩtĩirio gĩkombe gĩkĩ anyue nakĩo rĩ nĩ mũragani. Makĩingĩria indo cia Ngai thahu na mehia. Makĩingĩria indo cia Ngai ũgwati-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩthaha. Wĩcirĩtie nĩ gũkenia ũrakenia andũ? Wĩcirĩtie nĩ gũcokanĩrĩria ũracokanĩrĩria andũ? Bwana asifiwe sana. Mũthiro waku ũgakinya hau. Thĩna waku ũkambĩrĩria hau. Ruo rwaku rũkambĩrĩria hau. Gũtuĩrwo gwaku gũgakinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thuria citarĩ cia kĩgongona agĩciĩhokera indo cia kĩgongona. Maraya matarĩ ma kĩgongona akĩmehokera indo cia kĩgongona. Magavana matarĩ ma kĩgongona akĩmehokera indo cia kĩgongona. Tondũ nĩ mũthamaki, tondũ ena ũhoti na tondũ ena hinya. Bwana asifiwe sana. Atumia ake othe matarĩ agũkinyithio mathabahu-inĩ magĩkinyithio mathabahu-inĩ mahũthĩre indo cia kĩgongona iria ciamũrĩirwo Ngai.
Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Athani a bũrũri ũcio angĩona matarĩ maingĩra kanitha, angĩona matetĩkĩtie kwĩ Ngai, angĩona matehokete Ngai na matetĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo, makĩhokerwo tũthani twa gĩathĩ ta tũtũ tũrĩa twĩkĩragwo gĩathĩ nĩ atungatĩri nĩtuo mekagĩrĩrwo nyama choma na kacumbari, ona magathekaga. Nĩngwenda wone kĩnyũrũri kĩrĩa kĩarĩ hau. Nĩngwenda wone kĩhũthio kĩrĩa kĩarĩ hau gĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Gathani karĩa kanyitagwo nĩ mũtungatĩri akĩra andũ onai ndũrũme ya Ngai ĩrĩa thengagia mehia ma kĩrĩndĩ, onai ndũrũme ya Ngai ĩrĩa thengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Gathani karaigagĩrĩra mũgate ũcio, Bwana asifiwe sana, kararĩrwo nyama choma, kararĩrwo kachumbari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkeno gĩkĩmũikia thĩna-inĩ. Gĩkombe kĩrĩa kĩiyũkagio nĩ mũthĩnjĩri gĩa kũnyuĩra ndibei, na nĩyo thakame ya Jesu Kristo, na nyonaga nĩ kĩiyũkagio ũguo maita matatũ kũndũ kũingĩ, na mũkerwo ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa yaitirwo ya kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũndũ wanyu, gĩgĩtuĩka gĩa gwĩkĩrwo mũratina, tondũ andũ acio marĩa mũratina, nyonaga ta marĩa mũratina na 4 cia mbakĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe gĩkĩ gĩa kũnyuĩra na mũthĩnjĩri Ngai thakame ĩrĩa yaitirwo ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, mũthamaki ũyũ Belisazaru akĩriganĩrwo gĩkĩ kĩamũrĩirwo Jehova, agĩgĩkĩrĩra andũ macebeho, kĩgongona gĩgĩthaha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sinia iria ikuaga mĩgate na iria ikuaga gĩathĩ nĩcio ciacabaga nyama kũu. Nĩcio andũ mekagĩrĩrwo mĩtura ĩna thakame. Ngai witũ arotũririkana mũno. Sinia iria ikuaga gĩathĩ kĩa Mwathani na mwĩrĩ wa Mwathani. Ndĩrenda gũkuĩra indo cia kĩgongona nĩ irĩkũ, nĩgetha ndũkarigwo nĩ irĩkũ ici mũndũ ũyũ ahũthĩrire tũtoĩ. Ndũgeciria harĩ indo ingĩ. Ici nĩcio indo iria ciamũrĩirwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Na indo icio cia kĩgongona ciamũrĩirwo Ngai itiendagwo na kũhutio nĩ moko maingĩ, itiendagwo na kũhũthĩrwo nĩ andũ othe, tondũ ciamũrĩirwo Ngai na ti andũ othe mena moko matheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wahota kuona mũndũ imĩte ona kũrĩa imĩte oke atĩ arenda kũheana gĩathĩ na nĩ wa kanyugĩ, ũgakora gĩathĩ nĩ gĩa thata. Mũtungatĩri akĩheana gĩathĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya ũraheana gĩathĩ naũ, na nĩ kũrĩ maheanaga marĩ oiki na andũ makamũkĩra na makaiganĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũthani tũu tũsinia tũu nĩtuo twakuaga mĩtura gũkũ kwa Belisazaru, nĩtuo twakuaga irio cia kũrĩa. Ona nĩ njũĩ nĩ manyũrũragia thani icio. Kaĩ ũmũthĩ tũtuĩkire ahunjia? Ũmũthĩ nĩ ithuĩ nĩ kĩgongona, tondũ nĩ arĩirwo. Ũmenye ĩno nĩ mĩrebi, ona mũthamaki nĩ arĩirwo. Ndiũĩ kana eciragia indo icio nĩ cia gwake ndirũ. Nĩ tene kwĩ hĩndĩ mwaigaga indo cia ndirũ, indo cia mũgeni. Mĩciĩ tene gwakoragwo kana indo 3, kwĩ indo cia ndirũ. Ndirũ ndiũĩ yahũthagĩra rĩ, na gwĩ ikombe cia ndirũ, gwĩ ikombe cia mũgeni na iria mwahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ hĩndĩ ya ĩrĩa kwaigagwo indo cia mũgeni, ngwĩciria ciragia nĩ indo cia mũgeni. Nĩ maũndũ maigana atĩa twanehokerwo nĩ Ngai tũkaga kũnderiba ũrĩa kwagĩrĩire, tũkanyararithia Ngai ũrĩa twĩtĩte, tũkanyararithia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ maita maigana wanehokerwo
nginya itambaya cia kanitha ugathie kwara gwaku kuri ageni. Ni maita maigana wanehokerwo migeka ya kanitha ukanengera mwanake waku aria na pati ya muthenya uria aciarirwo tondu yo kihokeirwo. Bwana asifiwe sana. Ni maita maigana ona ngari wanehokerwo ya kanitha ugathie pati nayo. Ni maita ni indo cigana wanehokerwo cia kigongona ukamisiuse. Jihadhari sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ arotũririkana. Indo icio ciothe ikirutwo ikirehwo nigetha muthamaki acinyuire we mwene tondu indo icio ni amenyaga ciamũrĩirwo athĩnjĩri Ngai. Maandĩko maroiga acinyuire we mwene na ningĩ nigetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ake othe manyue ndibei nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na tondũ manyua ndibei nacio ciamũrĩirwo Ngai. Rũgano rũrũ nĩ rũraihu na nĩ ũrũĩ. No twĩ reference-inĩ ya kũguũrĩrio kenda yothe. Ũhoro wa kũnyũrũria Ngai wĩ thĩinĩ wa meciria ma athamaki nĩ tondũ ũthamaki nĩguo thamakaga meciria-inĩ mao no ti Roho Mũtheru. Ũnene nĩguo thamakaga meciria-inĩ manene na gũtirĩ ona ũmwe wahingũkire maitho oige ĩhĩ gĩkĩ gĩkombe kĩamũrĩirwo Jehova andũ 1,000. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ona ũmwe wahingũkire maitho oige ĩno thani ndĩrarĩra kacumbari yamũrĩirwo Jehova. Eno sinie kuete metura ya thakame. Netari ya thakame. Aria mari ya thakame mwena uyu, aria matari ya thakame mwena uyu. Mware raini mutinirio kamutura kanini kanini. Gutire waririkanaga ciamũrĩirwo Jehova. Gutire waririkanaga ciamũrĩirwo Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete ũhoro wa indo ici. Na nĩtũthomete ũhoro wa maũndũ maya na nĩ njũĩ nĩ ũraririkana wega. Na nĩ wega nĩtwaheo maandĩko nĩ Peter Kimani, 1 Corinthians chapter 10 verse 21. You cannot drink the cup of the Lord at the cup of demons. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu. Haha niho tuli. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũndũ anyitĩte gĩkombe gĩkĩ gĩa kanitha aranyũrũria Ngai mwene kĩgongona agatũgĩria ngai yake ya mbaũ. Iwe kamũcongo gaku nĩ gakĩ? Gakwa nĩ ka mbaũ. Ona angĩ tondũ nĩ njũĩ marĩ na tuo nĩ ũndũ wa matharaũ na nĩ tondũ wa kũira na kũnyarara maitagĩrĩria ndibei ĩyo kamũcongo kau magacoka magagaikia kana magakanyitithania na gĩkombe makoiga kĩndũ kĩu kĩamũrĩirwo mũnene. Kinyũrũri kĩrĩa andũ manakorwo nakĩo nĩ mbara ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩrũo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ mbara ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩrekereria ũũru
thĩinĩ wa mũhuro wa riũa kĩnyũrũri tu. Bwana asifiwe sana. Na kĩnyũrũri gĩkĩ kĩonekanire na mũriũ wa Nebukadnezaru ũyũ wetagwo Belithazaru. Bwana asifiwe sana. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia fedha na cia thahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga, tondũ marĩ andũ a mĩthemba yothe. Na o rũgongo nĩ kũrĩ ũrĩa rwakoragwo rũgaĩtwo. Ta rĩu rũgendo rwa Gideoni rwarĩ rwa ngai ya Ashera. Nĩ ũiguaga rũgongo rwa kũndũ kũngĩ rwa Moabi nĩ ngai ya Masetarothu. Ngai iria ciarĩtio mũno mũno nĩ Jeremia nĩ ngai cia Masetarothu. Mwathani arogocwo. Aya nao mambararagia ngai cia mbaũ a mwena ũcio, a mwena makambararia cia mahiga. Na nĩ nyonaga nĩ kũringana na thĩna wa mũndũ kana thĩna wa itũũra rĩrĩa andũ acio matũũraga. Tareke tũthiĩ kahora. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu. Ici cia thahabu ũmenye nĩ cia nyũmba ya ũthamaki. Nyũmba ya ũthamaki ndĩngĩingĩrio ngai ya ndoro ya mĩhianano, ndĩngĩingĩrio ngai ya ihiga ya mĩhianano, ndĩngĩingĩrio ngai ya mbaũ ya mĩhianano. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Karamu gakwa nĩ korire mĩrĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩhũthĩre karĩa keho ndakona. Tuthiĩ kahora na nĩgetha tũnyite. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu. Ĩno nĩ rebo igũrũ. Ona ũngĩingĩra kwa mũthamaki ndũngĩciria kwĩ mĩhianano. Wĩciragia nĩ kamũcongo gothaka kaigĩrĩirwo metha-inĩ. Wabici nyingĩ cia andũ a Illuminati ona arĩa nene ona arĩa marĩ biacara-inĩ nginya Kenya ũmũthĩ nĩ makona kamũcongo kao na nĩ mamenyanaga. We wathiĩ ũtoĩ wĩciragia nĩ kanyamũ ga gũthakaria metha. No maingĩra nĩ mamenyana na makamenya mũndũ we rebo ya igũrũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano kamũcongo gake gaka nĩ ka milioni. Gakwa nĩ ka ngiri igana. Ndiĩ kana nĩ twatwarana na twanyita. Ona we wanaingĩra wabici ya mũndũ ũgathiĩ ũgakora kamũcongo ka bronze, ũgathiĩ ũgakora kamũcongo ka browns, ka brown ta gaka gakĩrĩkanĩro gĩkĩ, ũgathiĩ ũgakora kangĩ ka black. Na kũringana na mũcongo ũcio ũĩ gũthoma kana wĩ thĩinĩ ti gũthoma, tondũ rũthega nĩ makiũĩ gũthoma. Wĩ thĩinĩ wa discerning spirit nĩ ũmenyaga mũndũ ũcio erebo-inĩ ĩrĩkũ, biacara-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na skero-inĩ ĩrĩkũ ũhoi-inĩ wa ndaimono. Twaingĩra na gũkũ waru-inĩ kwa Gideoni kũrĩ andũ othe mararoka rũcinĩ, tondũ kwa mũthamaki gũtikĩrokagwo rũcinĩ o ũguo ũtarĩ na appointment. Kwĩ ngai yakuo ya Ashera. Ngai itũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩ ikoragwo na ũrĩa iroiga. Mĩhianano ya ingĩ ikoragwo ũrĩa iroiga. Tondũ no kwarĩ mũtongoria ũmwe gũkũ Nairobi woĩkaine mũno, na nĩ athamire na agĩgĩthiĩ na ngaka arĩa ũteti-inĩ. Gwake wabici kwaigagwo nũgũ. Nũgũ nĩyo yaikaraga wabici atĩ nĩ pet. Nĩ kũrĩ angĩ maigaga nguru atĩ nĩ pet. Ona kũrĩ handũ hangĩ tũĩ twathiĩte na Reverend mũtumia ũcio aikaragĩra nguru ĩkamũkua ĩkamũthiũrũrũkia
mugeciragia inyue na nĩ magongona araruta akuĩtwo nĩ nguru nene mũno na nĩtwana mwĩra ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ o kũndũ tareke hũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ tondũ mũrĩ a Gĩkũyũ na ingĩ nĩ mũkũnyita. O rũgongo thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ rwarĩ na gĩrima waruo. Ũrĩa mbũri ciagĩrimithagio rũgongo rũrĩa tiguo rũgongo rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Haya, ĩyo nĩ lebo ĩrĩa yakumagio nĩ athamaki ya ngai cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango. Ngai cia fedha irĩ lebo yacio, cia gĩcango irĩ lebo yacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na cia igera irĩ lebo yacio. No ririkane he mũhianano wonetwo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru wagayanĩtio na maũndũ maya tũrathiĩ tũkĩgwetaga kahora. Na cia mbaũ nĩ wona arĩa mangĩhota gwacũhia mĩhianano ya mbaũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũiguĩrĩre tha. Cia mahiga ngwĩciria nĩ cia na gũkũ Kware tondũ nĩo makĩrĩ mahiga-inĩ. Bata wao warĩ gũcommunicate na ngai cia mĩhianano. Andũ aya rĩ me thĩinĩ wa State House ĩno ya Belisasaru. O mũndũ ambararagia ngai yake ya mĩhianano rĩrĩa ararĩa na rĩrĩa aranyua. Ũguo gũtirĩ handũ ngai oneirwo kanya. Gũtirĩ handũ hinya wa ngai wonekanĩire. Ũngĩingĩra wabici cia nene amwe, na nĩ ngwanĩrĩra rĩngĩ njuge, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkũranĩte mũno na wĩiguĩte mũno. Nĩ wanaingĩra kwa hũri biacara ũkona kĩmũhianano kĩu kĩigĩrĩirwo metha-inĩ, na ũngĩkĩrora mũno nĩ akĩhutagia akahana tarĩ kũbanga arabanga kĩmũhianano kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mĩkawa-inĩ ũngĩingĩra ũgakoraga mĩhianano ĩyo ĩkĩrĩtwo thingo-inĩ. Kwĩ ngai iria itungataga mĩkawa ĩyo na nĩ ĩrĩ mũnene wacio. Na nĩkuo kũrĩ irio iria itahĩaga wega no nginya ũrĩa ciĩna gathakame kanini. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũu nĩkuo andũ othe moragĩra. No ona ti kũruga marugaga wega, nĩ kũgucĩrĩrio nĩ ngai icio ciao ciĩkĩrĩtwo thingo-inĩ na igacorwo. We ũgeciragia nĩ mĩhianano ya kũgemia, no kũrĩ na ũrĩa mara-communicate na ngai ciao. Nĩ twathire hamwe na Pastor Gathu ũyũ wa Njatha-inĩ. Ngĩmwĩra Pastor Gathu, nĩ ũramenya ũrĩa nĩ mũhianano, nĩ ũramenya ũrĩa nĩ mũhianano, nĩ ũramenya nĩ mũhianano ũrĩkũ. Akĩnjĩra nake nĩ arataũkwo na tũkĩaria mũno. Ngĩmwĩra rĩu andũ mũndũ ũroka gũkũ na ndataũkwo oimaga atahĩtwo meciria nĩ gũkũ, oimaga atahĩtwo meciria nĩ mabica maya. Nĩkĩo wonaga arĩ wega wakinya handũ hoya, Ngai ndatheria handũ haha na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo, no thamaki ũrĩa wĩ gũkũ niĩ ndirĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na arotũkũranĩra maũndũ-inĩ mothe na tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Mĩhianano ĩyo nĩ harĩ mũtungatĩri wagĩrĩire kũrutana ũhoro wayo na akĩrutana wega mũno. Na Ngai amũrathime nake agĩũkĩrĩrwo, na Ngai atũraga arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana.
na nĩ ateithirio nĩ Ngai mũno ũhoro-inĩ ũcio wa mĩhianano ya gwacũhio. Nĩ harĩ handũ twathiĩte ona mũtumia ũyũ wakwa ũgwĩtwo Wangari wa Gĩthirĩ, tũkĩona kĩmũhianano tũgĩtaũkwo kĩ handũ nyũmba igũrũ, mĩhianano ĩrĩ mĩnene ĩroranĩte ũguo, ũkĩingĩra ũguo ĩkũrorete ũguo, no ũkoraga handũ hau tiles iria irendio hau kana thimiti ũrĩa ũrendio hau no ta ũrĩa ũrendio nduka-inĩ ĩyo ĩngĩ, no hau ũrarĩrwo raini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ nĩ igongona nĩ iragemio ũguo ũraigua rĩrĩa nĩ akiuga nĩguo, no nĩ kũrĩ kĩgongona ũngĩingĩra ũgirio kũhũra mbica, imwe ciĩ kũndũ gũtiganĩte tondũ ciĩna mĩcoro ũtangĩerewa. We wĩciragia nĩ ũthaka wa gypsum tondũ nĩcio giakaga mũno, no kwĩna riboti ĩrakinyio kũrĩa yagĩrĩire, no we warora ũkoiga kanitha witũ nĩ mũthaka ũgemetio. Ngai nĩ atũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Andũ aya othe nĩo mathire moko-inĩ ma Belishazaru, o mũndũ na gakai gake, geka mbaũ, geka ihiga, geka kĩgera, geka thahabu, geka betha, geka ngai cia mĩthemba yothe, na magĩkorwo mathiĩ kũnyũrũria Ngai na mathiĩ kũhũthĩra indo cia Ngai. Ũthamaki wake ũkĩambĩrĩria kũgĩa na maruo na mathĩna na ũgĩthirĩra hau. Tathikĩrĩria ũigue marakara makinyĩrĩra Ngai oro thaa ĩyo, o ihinda rĩu, o rĩrĩa marĩkia kũrĩa mahũna na kuoneka nĩ indo cia kĩgongona ciatũmanwo ciaigĩrwo metha-inĩ, ciambĩrĩria kũihũrĩrwo mĩtura, ciambĩrĩria kũihũrĩrwo ngarango, ikombe ciambĩrĩria gwĩkĩrwo mũratina, na nĩ cia kũnyua kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, cikĩambĩrĩria gwĩkĩrwo mĩratina ici cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthamaki wathana, na hĩndĩ ĩyo kũrĩa ciagĩrwo ũririkane nĩkũ? Nĩ Jerusalemu, mũciĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. No ririkana kĩgongona kĩu kĩagĩrirwo indo icio gĩakĩtwo atĩa na gĩakĩtwo nũ? Na kĩaheanĩtwo na ũndũ wa igongona rĩarutĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Suleiman. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ igongona rĩetĩkĩrĩkĩte na nĩ igongona rĩenda gũthahio nĩ mũthamaki Belishazaru. Kamũra-inĩ ga gatano gakoiga atĩrĩrĩ, na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Oro thaa ĩyo kiugo kĩa Ngai kĩroiga hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba. Maikarĩte ũguo makĩrĩa na makĩnyua, no menya nĩ mameririe ciothe. Ũguo mũndũ ndangĩhota gũita kĩrĩa gwĩkĩrĩirwo thani-inĩ. Nĩnyonaga marekirwo marĩe narua manine haraka. Mũthamaki arũthĩrĩria akĩona rũthingo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rũthingo-inĩ rwa nyũmba hakĩoneka kĩara kĩa mũndũ, na nĩ kĩara kĩnene. Bwana asifiwe sana. Kĩara kĩa mũndũ.
ikiandika ruthingo-ini rwa nyumba iyo ya muthamaki o haria haringaine na muti uria warugamaga warugamagia matawa. Nake muthamaki make sure niona, akitigirirwo niona, make sure niona njara iyo yandikaga. Bwana asifiwe sana. Nake amiona no menye ari manga ari macebebo o uria ciothe mugicietaga agithita githithi agiciria ni njohi. Amiona ino ri ino iraria mundu akona nginya ta kuri andu angi macerire ukona andu eri. Bwana asifiwe sana. Agithita githithi ri Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ thamaki wake nĩ ũkire kũninwo hinya, tondũ thamaki wake nĩ ũkire kwagithio kĩene, tondũ nĩ aconorithirie kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. Na nĩho ndĩramwĩraga ira, na nĩho tũkoretwo tũgĩthoma, na nĩguo tũkoretwo tũkiuga ihinda nĩ rĩgũkinya andu othe mainie mutwe na mathiũrũrie mutwe mathite githithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha agithita githithi. Nyonaga tetirie nginya mai ma gwĩthamba maitho, no ndũgathi kuga nĩguo maandĩko moigĩte, ndakwĩra nyonaga akĩrora wega akiona tatarona wega akiruthiriria ringi akiona kiara kiu na gitiretigira, akiona kiara kiu na gitiramaka. Bwana asifiwe sana. Tanana hiya bisayo clear. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atena gatare marundurundu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Turaririe uhoro wa ngigĩ. Ndirakwĩra uri nigukorwo gicuka stage na nitukumenya bare yo uri etari no ri hana nitukumingira thiini muno. Bwana asifiwe sana. Nitukumingira thiini muno. Ukiigwo stage ugatungana na ngigĩ mundu igakuruma kuguru haha kiero-ini na ndirakuraga. Ukiugira ucio wi mbere ya kumbu nake ni gucoka aracoka ni thutha rumitwo mugongo to ni ngigĩ irekereirio thi. Bwana asifiwe sana. No maundu maya mothe ukwaga kumona ni tondu wa kwihoka thakame ya Jesu Kristo na gwika uria Ngai arenda. We ndũkũrĩĩrwo nĩ ngigĩ icio, wehoka Mwathani, ndũgũthiũrũra mũtwe, we ndũgũcaria gĩkuũ na ndũkĩone. Ta rĩu mũthamaki ũyũ ona njara ĩkĩandĩka mene mene no ige thĩ ya tũkemũmerie. Ona ĩkũrũndĩtwo nĩ ndibei, ona ĩkũnyuĩte agakorwo nĩ gũkĩrie gũkĩragio. Bwana asifiwe sana. Ai no nginya wone kĩara wega. Uyu akĩrĩ hinya wa Ngai. Uyu akĩrĩ ũhotani wa Ngai. Githĩ tiguo maandĩko moigaga atĩ ritho rĩothe na iru rĩothe nĩ rĩgaturio. Mũici wa mbeca cia akaunti nĩ agaturia iru. Mũici wa mbeca cia thirikari na mĩgũnda na kũragana nĩ agaturia iru. Bwana asifiwe sana.
na ritho riothe nĩ rĩkona ũthamaki wa Jesu Kristo, na kanua nĩ gakoiga ũyũ nĩ mwathani. No kĩrĩa kĩmakagia na gĩkanjĩkĩra guoya, tondũ akuĩte na mahaki, amenyerete kũhakana na kũhithania, nĩ akoiga ũyũ mwathani ũyũ nĩ ũrĩa ũtoyaga mahaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ ũrĩa nĩ mwathani no ndoyaga ihaki twehairu. Ũrĩa nĩ mwathani ndoyaga mahaki ma mũndũ, atuaga cira na kĩhoto. Nĩ woimbũra na woiga Jesu nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mwathani na ndoyaga ihaki. Bwana asifiwe sana. Ritho nĩ rĩkaruta ũira, nĩ ndamuona, nĩwe ũrĩa, no tũtirathiĩ hamwe. Niĩ cira wakwa nĩ mũtue nĩ iherero. Ngai witũ arotũteithia mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nake mũthamaki ũyũ akĩona njara ya mũndũ ĩkĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba, na nĩ nyũmba yake ĩrandĩkwo ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamaga matawa, o harĩa harĩ ũtheri. Tau hangĩtua kwandĩkwo hangĩandĩkwo haha thitima-inĩ ĩno, kana thitima-inĩ ĩno ĩngĩ mũrona. Bwana asifiwe sana. Handĩkwo hau, wone harandĩkwo handũ andũ othe marona na magathoma, Gĩthiri nĩ mũragani na etuaga mũhunjia. Ng'ania nĩ kĩmaramari na etuaga mũthamaki mwega. Ng'ania nĩ aninĩrwo hinya wake, nĩ arutwo thamaki-inĩ, tondũ hena riboti ĩrĩa ĩrakinyio. Bwana asifiwe sana. Hena riboti ĩrĩa ĩrakinyio. Tacokia mbica ĩyo kuria andũ acio moneke ũrĩa mamakĩte. Andũ aya ũngĩkĩona akĩrĩ kũra ũngĩũra, kĩrĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Andũ aya makiuma hũnu na nĩ mahũta rĩngĩ. Andũ aya makiuma hũnu na irio nĩ ciathiranda. Tondũ mũndũ ona agĩka ũru nĩ akoragwo akĩmenya no ndĩreka ti wega. Bwana asifiwe sana. No ndĩreka ndiragocithia Ngai. Nake mũthamaki agĩkĩona njĩra ĩyo yandĩkaga, nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩgũthana. Nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩmũnyamaria. Ngwĩra ndathoma ũrĩa gũtarĩ. Makĩmũnyamaria. Nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, onamo maru make makĩgũthana. Akĩambĩrĩria kũigua maru makĩgamba karema hiti gagathama gagoka na haha thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩthithi gĩgĩthita mũndũ mwerũ akĩira. No menye ũcio ti mũthamaki wa kwĩyerũhia. Nĩ aciarĩtwo guo mwerũ akaira, akahana kanyamũ gaka. Gĩthithi gĩgĩthita. Bwana asifiwe sana. Meciria makĩambĩrĩria kũmũnyamaria, njĩkire ũguo nĩkĩ? Rĩu ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ mũgorĩku ũngĩhota gũtharia ndemwa ici? Nĩ mũndũ ũrĩkũ mũũgĩ ũngĩhota gũtaũra ndemwa ici? Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩhota kũnjĩra ũũ nĩ atĩa? Na kwanja maroka kwandĩka handũ ũtheri-inĩ, handũ andũ othe marona. Ona tikaba mangĩkĩnyandĩkĩire gwakwa bedroom.
maundu macio wikire utheri-ini makunyururia Ngai o hau hau noho guconorithirio. Bwana asifiwe sana. Riria gutumanaga ikombe cia ndibei-ri ithe nduma mundu, riria gutumaga nduma muthamaki na uma mundu, riria gutumanaga thani cia kigongona-ri irirwo na ihuthirwo ni thuria ciaku-ri na ndionaga ta macithambagia, nyonaga ta marikagia kuria tondu cia kigongona makoiga atumia guthambia indo kanitha ni meguka ithuĩ-ri. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtigũthambia indo icio. Ikombe ici ndingĩthambia. Mutumia pastor tindaga agĩthiũrũrũka hau na nĩ tũkũmuonia. Cigaikanio hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũnyũrũria Ngai ũthamaki-inĩ thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩa kũnyũrũria Ngai. No ihinda rĩtarĩ kũraihu thutha wa ndagĩka nyinyi harĩ ũtheri warĩ, harĩ andũ othe maroraga, nyonaga tarĩho screen ya Ngai yaigĩtwo tondũ nĩho marorire, makĩriganĩrwo nĩ screen ciao, makĩriganĩrwo nĩ mĩkĩre yao ya maũndũ na maũndũ marĩa mekwĩroragĩra, makĩrorera screen ya Ngai na nĩyo yamamakirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Meciria makĩmũnyamaria, meciria makĩmũgia, meciria makĩmũthumbũra, nacio nyangetho ciake ikĩgethũka. Nyangetho nĩ ndũ, andũ a Ngai, ta twĩrei nyangetho nĩ ndũ ikĩgethũka. Nyangetho ciake ikĩgethũka, ta twĩrei andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ, ikĩgethũka nyangetho icio ciake. Maru nĩ maregera, nĩ mambĩrĩria kũhũrana, nyangetho ciake nĩ ciagithũka. Bwana asifiwe sana. Nyangetho nĩ ici mũhiũragio ũguo. Ici nĩ citũmaga mũndũ oneke agĩkinya ta nũgũ ya njamba. Ku. Nĩ cihiũragio ikĩgethũka. Ngũ icio ciacokire na nda thĩinĩ. Ũthamaki wagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtia ikombe icio, etagie mũthamaki. Nyangetha ikĩgethũka, arĩ mũndũ wa kawaida. Gũtirĩ iru rĩtakainamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Agĩtia icio ikombe na indo cia kanitha iria ciamũrĩirwo Jehova, meciria matiamũthumbũraga. Nĩ gwathana athanaga ta mũthamaki. No ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua ũthamaki ũgĩthira. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho ũthamaki ũcenjie. Bwana asifiwe sana. Nyangetho ciake ikĩgethũka, ikĩhuka, ikĩgethũka, ikĩambĩria kwa ciethagwo ikaga, itiarĩho, gũcia ciacokete na nda, ndikĩũĩ. No Ngai nĩ atũteithie. Gĩthithi nĩ gĩathita, maru nĩ maregera, meciria nĩ mamũnyamaria, nyangetho ciake nĩ ciagethũka. Mũndũ ũkũrĩaga, mũndũ ũkũnyuaga, mũndũ ũgũkenaga, mũndũ ũkwĩganaga, na mũndũ ũkwĩgũthaga gĩthũri,
te niĩ ndĩ mũkari mũno, niĩ ndĩ mũthamaki ũmwe wa arĩa akari mũno, niĩ ndithakagwo nani, niĩ ndĩ mũthamaki ũrĩa mũũgĩ mũno, nĩguo Belishazaru oigaga. Niĩ ndĩ mũthamaki ũrĩa wĩ hinya mũno, ona ũthamaki wa baba Nebukadinezaru niĩ ndũramakagia, ndimakagio nginya nĩ tũnitha tũu twanyu, njĩtagia indo cia kĩgongona ngarĩa nacio. Nĩ kũrĩ athamaki merebu ĩyo, igũrũ rĩ wĩra-inĩ warĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũkari mũno, niĩ ndĩ mũũgĩ, niĩ ndihotekaga, niĩ ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, nginya kanitha nyingĩraga ngoya indo cia kĩgongona ngahũthĩra. Bwana asifiwe sana. Na indo cia kĩgongona nĩ kĩrĩa kĩamũrĩtwo nĩ Ngai, njoyaga nginya atungatĩri ngamahũthĩra ũrĩa ngwenda, njoyaga nginya ahunjia ngamahenia ũrĩa ngwenda, njoyaga nginya andũ a Ngai ngamahenia ũrĩa. Icio nĩ indo cia kĩgongona, icio nĩ indo cia kĩgongona. Ndera ũmwoka nĩ okaga. Bwana asifiwe sana. Manyina magĩrĩra ta Ngai wao na ndĩ mũthamaki. Ũcio nĩ Belishazaru. Atongoria aya matũũra rekei tũmatue atungatĩri. Amen. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, ti maruga mothe mũrĩthiaga andũ a Ngai. Ndũgecirie nĩ kwendwo, wathiĩ wandĩkĩrwo Menemene Tekero nĩ wendio rigithathi. Gwĩtwo kũndũ kũngĩ mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũthiĩ rũthingo rwandĩkwo Menemene Tekero nĩ wendia ũrigithathi, ndũrĩ Ngai-inĩ. Nĩ warĩanĩra na ahoi mĩhianano, nĩ warĩanĩra na andũ arĩa matendete Ngai, Menemene Tekero. Andũ arĩa nĩ gũkena marakena magĩtwo, tondũ rĩu nĩ mũriũ wa Nebukadinezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩrĩ we wa gwĩta, nĩwe wa gwĩta, na rĩu no nginya ũgĩthiĩ ihenya, mũriũ wa mũthamaki na nĩwe ũraikarĩire gĩtĩ. Haiya, ũrorete kwandĩkĩrwo rũthingo-inĩ, wendio rigithathi, we nĩ wendirie wĩra wa Ngai, mbeca baribari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Indo cia kĩgongona reke ikorwo arĩ indo cia kĩgongona. Kĩndũ kĩamũrĩrwo Jehova reke gĩkorwo kĩamũrĩirwo Jehova. Kĩndũ kĩamũrĩirwo Ngai reke gĩkorwo kĩamũrĩirwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩndũ kĩaingĩrio kanitha-inĩ ũguo, ona rĩrĩ irigũ, ona irĩ matunda, tiga kuoya ũinũkie gwaku ũtahetwo. Mũranagwo na Ngai hau hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩtĩ kĩu ikaragĩra gĩa kanitha reke gĩkorwo gĩa kanitha, nĩgĩtige gũthiĩ kũrutithio mawĩra mangĩ. Ta nĩ ũkarora itĩ cia kanitha iria ikomborithagio, itirĩ riri, nĩ gũikarĩrwo nĩ arogi, nĩ ahoi mĩhianano. Gĩtĩ kĩu gĩtirĩ riri na ti gĩthaka. Onora ici nĩ cia kanitha ũrĩkũ? Rĩrĩa rĩ harĩa kĩanda nĩguo makomborithagia, koragwo arĩ gĩko gĩtheri. Indo cia kanitha reke iciamũrĩrwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igacaga, na ũgakora ho itio nĩ ĩrĩetheraga no ititheraga, tondũ itirĩ na riri wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gĩkombe kĩamũrĩrwo Ngai rekei gĩtungate Ngai. Thaburia yamũrĩrwo Jehova rekei gĩtungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Fathi ya kuhura nguo cia tungatĩri bathi. We ũrahũra. Tiga kuhura nguo yaku nacio. Yamũrĩrwo kĩgongona na we nĩ wĩra ũhetwo. Ngai no ũkĩrirwo hũra ona gacati kau gaku rĩ warĩkia hũra. Hĩndĩ ĩyo wĩ mũhe rũtha gũtirĩ thĩna. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Kamũra-inĩ ka mũgwanja ithe ndwakĩigua maru nĩ maguthana. Maru maraguthana nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa wĩkuo. Katarĩ thĩna ũrĩa wagĩa. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, nona meciria make, aragũri na Akalidei ona arathia mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babylon akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na anyonie ũrĩa ingĩtaũrwo nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ Ngai ũrethera mũndũ gwĩtwo Danieli njĩra. Ũmenye rĩu haha moka megũkwĩra mũthamaki witũ na kũu andũ maroiga nowe. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Na ndagĩkwĩra ũũ, ndemwa icio nĩ ngwamba gũthiĩ kũhoya nguũrĩrio. Mũthamaki witũ ndũkamake, maũndũ nĩ monagwo thĩ. Cira ũtuagwo na ũngĩ. Ona kwĩ mũthamaki ũngĩ nĩ matũhũhũ, ndĩrari ũhoro wa matũhũhũ marĩa andũ maheaga thamaki. Ona kwĩ mũthamaki ũngĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩyo nĩ Mũkalidei kana mũndũ mũno. Akorire tũmarũa aikĩirio rungu rwa mũrango. Tiga kũmaka. We ona kaba we wandĩkĩirwo rũthingo-inĩ weyonera na maya maku marĩraga. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ marĩa ekũheo ndarĩigua. Maũndũ marĩa ekwĩrwo onake kũrigwo ya mathomeirio bũrũri ũyũ wakwa. Andũ aya ogĩ nago na aragũri na Akalidei marĩ o bũrũri-inĩ ũyũ wakwa. Rĩu maranjĩra atĩ na no menye ũngĩhenio nĩ iguaga ngoro-inĩ na mũndũ ũcio nĩ ahenia. Ũngĩrwo ma nĩ igua mũndũ ũcio ũhoro ũcio nĩ wakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wona nĩ kwĩranĩrwo indo. Tarĩki tũthome kamũra-inĩ ga kanana. Nao andũ acio nĩ mũririkanĩtie kũrĩ tũthomete nĩ gũcokera reference ya kũgũrĩrio kenda. Nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo, no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai kĩrandĩka maũndũ maya, gĩtingĩthomeka nĩ kĩgongona kĩngĩ. Kiugo kĩu no gĩthomirwo nĩ mũndũ ũheanĩirwo igũrũ. Kiugo gĩkĩ no gĩthomirwo nĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai no thurĩtwo nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai wao ũrandĩka rũthingo-inĩ. Mokaga hau na ma-CV makuonania ũrĩa mathomete. No mwandĩko ũcio wa maũrora makaga. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa warĩ profesa wao wa mbere okire akĩrora akĩinia mũtwe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki matonya kuo, acio a mũthamaki matonya kuo, no makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Haya, nake mũthamaki ũcio ti Belisazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno, makĩria athitĩte gĩthithi. Nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Othe makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Bwana asifiwe sana.
mutumia wa Nebukadnezaru, ate mutumia wa Nebukadnezaru ni uria kwiragwo atiriri ate kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai, akiririkana rire ithe ari muthuri wake ari muoyo ri, kwi mundu warinduritwo kuria Juda wetagwo Danieli, nake ni ohigireire maundu-ini muno, ni ohigireire kiugo-ini kia Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 10. No rĩrĩ, nyina wa mũthamaki aigua ũrĩa mũthamaki na athani a bũrũri wake mararia, agĩtonya hau hanyuagĩrwo ndibei. Nake nyina wa mũthamaki agĩgĩitĩka kwaria, akiuga atĩrĩ, we mũthamaki ũrotũũra tene na tene. Nyina wa mũthamaki ũyũ rĩ, ndaikirie mwana wake rũĩ. Aciari a athamaki magenda kũmũmisiri no mamũmisiri. Amen. Tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku kana ũthite gĩthithi. Rĩu nĩ mũciari ũraria. Nĩ maragia tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũthamaki nĩ akuire tene, mũtumia wake agĩtigwo, rĩu agĩtigwo na rĩngĩ akorwo atigirwo ũrĩa warĩ mũnyinyi, arĩa akũrũ makeherio mbica-inĩ na makaga rĩngĩ ona kũgaĩrwo kanyamũ. Nĩ ũkoraga ũthamaki nĩ ũrĩ mathĩna macio. Bwana asifiwe sana. Tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku ona kana ũthite gĩthithi. Ũramakio nĩkĩ mũriũ wakwa? Ũramakio nĩkĩ mũthamaki? Ndutige kũnyamarĩka tamba ũrĩa mwana wani. Nyonaga ta mwĩraga atĩrĩrĩ na hau ũguo, thoguo akĩbanga mbara cia bũrũri no ndoĩ. Thoguo akĩbanga arĩa maramũkĩrĩra nĩ ndorete ũguo. Thoguo agĩcira ũrĩa gwĩka rũrĩrĩ rũna-rĩ, ndarĩ hau gĩtĩ-inĩ. Thoguo rĩrĩa aremirwo nĩ ago na aragũri na Akalidei-rĩ, harĩ mũndũ wetire. Na mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Na mũndũ ũcio naingĩra nyũmba gwitũ-rĩ, twaiguire kwaga wamba gũgĩcenjia tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Rĩu no nginya mũciari ũyũ atarĩrie wega. Na mũndũ ũcio-rĩ ndarĩ kũraihu, arĩ o gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ mũndũ wa Ngai. No nginya atarĩrio wega, mũciari ũyũ no nginya atarĩrie wega. Na no nginya mũciari ũyũ aheane ũhoro wega. Na nĩramenya nĩ mũthamaki arahe. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga, kwĩ mũndũ wĩna roho wa ngai iria theru thĩinĩ wake. Ngai ici citũ ti theru, mũriũ wa niĩ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatarania mũndũ mwĩte. Na rĩu ũmũthĩ andũ metaga mũndũ mwĩte nĩgetha mamũnũhe. Athamaki methaga mũndũ ũrĩa anointed nĩgetha mamũrage, atige kũmagirĩrĩria marute wĩra wao. Ndũgũkua ona wethwo nĩ athamaki makũnine ndwĩninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atĩ kwĩna mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ waku ũyũ wathanaga, kwĩna mũndũ wĩna roho wa Ngai iria theru. Bwana asifiwe sana. Ngai iria theru thĩinĩ wake. Na rĩrĩa thoguo athamakaga-rĩ, mũndũ ũcio akoragwo acaũkĩte ngoro. No igua andũ a Ngai ũrĩa madescribe-agwo, acaũkĩte ngoro na akagĩa na ũmenyi na ũũgĩ, o ta ũũgĩ wa ngai cio nyene. Ĩtwo Ngai witũ nĩ mũũgĩ. Ningĩ nĩwe thoguo mũthamaki Nebukadnezaru atuire mũnene wa ago othe. Nĩ anenehete hĩndĩ ya thoguo. Nĩ kũrĩ andũ manenehaga thirikari-inĩ ciothe, na aragũri na Akalidei na arathia mohoro rĩrĩa arĩ mũthamaki. Ũguo nĩguo thoguo ekire, we mũthamaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũingĩra kamũra-inĩ ga 12. Atĩ rĩrĩa thoguo arĩ mũthamaki,
Mundu ucio niwe wananehire kuri andu aria othe mena madigiri, niwe wananehire kuri andu aria othe ogi, niwe wananehire kuri andu aria othe agona araguri na Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na ario guku nikio ituma ona ringi ona mundu ni agiragwo mabururi ma nanja oke atungate kwao tondu kuramenyekana ng'ania ni mugi, ng'ania ni muhigiriru maundu-ini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mutugi, ati niwe atuire munene wa ago othe na araguri na Akalidei ona arathia mohoro, atuire munene nginya wa scientist. Tondu riri maundu maria arathaga ri mari muoyo, maundu maria aragia ri mari ma Ngai uria we. Ona tigana mutumia urenda kuhuthia Ngai witu agatua no Ngai ta ciao ri, Ngai witu ni munene. Nyina wa mundu gwitwo Belisazaru akirugama akira mwana wake tiga komaka my son, no nini ni kuongithitie maundu maria njui ndui. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka murio wakwa, thoguo agiathana twathiaga nake hapa kwa hapa, gutiri mucemanio ndatiraga na ni ndaigua ni ndaikagia gutugwa Sara kuria twiragwo ni Reverend Rachel. Uguo ni ngukwira kuria arutire mundu ucio, na mundu ucio ni ndi uira tutithiete mathiko make. Mundu ucio ndi muira ndakuite ari o muoyo. Mundu ucio ndi muira nie ndigwite handu atangathitwo ati ni athirite na ndoragitwo. Athamaki meriragiria kuraga andu Ngai mameherie nigetha mahote kuhoya mihianano yao. Na this time round matigukua, ni inyuĩ mũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ni inyuĩ mũgũthira ũkĩgeria kũnina kanitha wa Ngai ũkaninwo, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, maandĩko mandĩrathiĩ hiũhĩtie ũguo kahora kahora tondũ nĩ tũthomete. Nake mũndũ ũcio nĩwe Danieli uria muthamaki ucio atuire Beliteshazaru, nake niwe uria wonagwo ena roho mwega na akagĩa na umenyi muingi na agakorwo ari mukuuku muno. Ningi ari na ugi wa gutaura iroto na wa guthimura thimo. Ataririo wega ni nyinai na akagĩa na hinya wa kurogorana. Wakorwo rogetwo ri Danieli ni angiakurogorire. Bwana asifiwe sana. Uguo muthamaki ona wakorwo ni kurogwo rogirwo ri ni ma MP maya mokire ri, ni magavana maya mokire ri, ni andu amatura maya mokire andu 1,000 wakorwo ni kurogwo rogirwo ri, bata ni wiguithanie na mundu gwitwo Danieli ni agukurogora. Danieli ni murogori muno. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Ucio ndamakaga urogi ni waku maitura ririku, kana ni waku magaturi, kana ni waku makamba, kana githunguri, kana Mombatha, kana Ikamba-ini, kana Kisii, kana Kitui, kana kuria kungi, kana gatize ndiramakio ni urogi oi kurogora. Na ndona kindu kiega togikirwo kambeni ni mutumia. Atumia nio meranaga. Bwana asifiwe sana. Thie uhoerwo ni mundu muna wa Ngai, ucio ni egukuhoera. Oro warutiria haha kwa mutumia uyu wa mutigaire ti Nebukadnezaru, mutumia wa ndigwa niwe uraria riu. Bwana asifiwe sana. Wakorwo rogetwo egukurogora na ndarama korumitwo na kirumi kiriku. Ucio Danieli ona nyo tumia mukiure mweka kambeni mwathani arogocwo ati ona akagĩa na hinya wa kurogorana. Bwana asifiwe sana. Niyo ikurogorana. Tareke Danieli ucio etwo nake negugutaurira uhoro ucio. Mutumia uyu ndari na nganja na mundu gwitwo Danieli. Bwana asifiwe sana.
no nĩ waigua ũrĩa amũtarĩria wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ waigua ũrĩa amũdescribe wega. Nĩ waigua ũrĩa amũtarĩria nginya hĩndĩ ya ithe wĩra ũrĩa arutaga na gĩtĩ kĩrĩa aheirwo na ũthamaki ũrĩa aneirwo na agĩtuo nginya mũnene wa ma-scientist, agĩtuo mũnene wago na agĩtuo mũnene nginya wa Kalidei na aragũri na akĩheo matũũra ma gũthamaka. Tondũ mũndũ ũcio rĩ, ona wa mũrwanĩra nĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro. Mũndũ ũcio rĩ, ena hinya wa ngai iria ciama, nena roho wa ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe kĩrĩndĩ nĩ kĩũĩ, kĩrĩndĩ kĩa Ngai nĩ kĩũĩ. Ona kũrĩa andũ mohetwo na kũrĩa marahenio nĩ arĩa mendaga kũhenio na arĩa mendaga kũheneka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ arĩ na hinya nginya wa kũrogorana. Akwĩra receive mũthamaki no kwamũkĩra. Ũkũgwa merĩ ũthiũrũrũke merĩ. Wamũkĩre we ũtarĩ mũroge we. Haya. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki, nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ, we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda iria ciarindũrirwo o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda? Na gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩragia mũndũ gwĩtwo Danieli. Tondũ Juda gwatahirwo gũgĩtahwo nginya thĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwarindũrirwo gũkĩrindũrwo nginya thĩnjĩri Ngai. Danieli akĩrũthĩria kĩona kĩgongona gĩatigwo theri na gĩatigirwo theri. Akĩmenya nĩ ngũrĩrĩra Ngai wa igũrũ. Maithori make na ruo rũnene rwatariĩ toro gĩkuũ. Ngai witũ akĩririkana kĩgongona. Nayo Babuloni ĩkĩohorwo thutha wa mĩaka 70. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Akĩũrio, we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda, githĩ ndwaririkana rũgano rũrũ nĩtũrũthomete wega, iria ciarindũrirwo o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda? Rĩu nake ũyũ nĩ arenda kwĩĩtania na irio na akuĩte. Nĩenda kũhũthĩra surname. Akĩmwĩra, yes, niĩ nĩũĩ baba nĩwe warutire wĩra mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, mũthamaki Belshazaru nĩwe ũraria. Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro. Akamũrora ngoro, kona ngoro nĩ theru. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye roho mũtheru wa Ngai ndonagwo. Ngai mwĩhokeku. No ngoro nĩyoneka nĩ theru. Na atĩ wĩna roho wa ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro, na atĩ nginya ndĩrerirwo atĩ we wĩ mũndũ mũũgĩ mũno, na ũkagĩa na ũmenyi, na ũkagĩa na ũũgĩ mwega, ũũgĩ wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũkagĩa na ũũgĩ mwega gũkĩra wa irimũ ici ciakwa itirahota gũthoma kĩrĩa. Na nĩ andũ athomu, ũkaigua nginya matirahota gũtamũka ciugo cia Gĩthũngũ. Mene maroiga mumu. We, makoiga aria lugha ĩrĩa tũĩ we, aria lugha ĩrĩa tũĩ. Gĩkĩ kiugo gĩtingĩrũmeka. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ wega andũ kwaragia lugha ĩrĩa andũ maramenya. Atĩrĩrĩ, tũcokere kamũra-inĩ ka 14. Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro, ona ũkagĩa na ũmenyi, ona ũũgĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa ogĩ, o arĩa aragũri, nĩ mekũrehetwo mbere yakwa, nĩgetha mathomere ndemwa ici, na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Ũguo icio nĩ irimũ, nĩ iremirwo Danieli. Na acio rĩ, ndakwĩra gũgĩtuka.
megukorwo matari ministry-ini tondu ni marakiremwo ni gutamuka ciugo ri na ndu mararemwo ni gutaura ri megutongoria atia matura-ini. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Maremwo ni utauri ucio. Kamũra-inĩ ga 16 no nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ we wahota gũtauranĩra maũndũ ona kũrogorana. Ndakwĩra nĩ njiguĩte na ngamenya we wĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa sambarau na wĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na utuo mwathani wa gatatũ uthamaki-inĩ ũyũ atuĩke speaker. Speaker nĩwe ũkoragwo mũthamaki wa gatatũ bũrũri-inĩ ũyũ. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku ona ciongere no ciaku he mũndũ ũngĩ, no nĩ ngũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Rĩtiarĩ ihinda rĩa kwamũkĩra moko-inĩ ma Danieli, tondũ ingũ cia ndaninĩte indo iria hetwo nĩ Nebukadnezaru. Indo iria hetwo nĩ Nebukadnezaru ndaninĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩtiarĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, rĩtiarĩ ihinda rĩa gwĩtia sadaka, rĩtiarĩ ihinda rĩa gwĩtia sacrifice, rĩtiarĩ ihinda rĩa gwĩtia love offering. Akĩra mũthamaki ikara na indo ciaku, no wĩra ũrĩa hetwo nĩ awa nĩ ngũruta. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ngũruta, no nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki na ndĩmuonie ũtaũri wa ndemwa ici. Mwathani arogocwo. Moko-inĩ ma Danieli ihinda rĩrĩ ya Belisasaru matiarĩ ma kwamũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩo ngwĩra nĩ wega ũgataũkwo nĩ hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ya kũgetha, nĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Na tũrehunjia twamũkagĩra hĩndĩ ciothe, tugaga hĩndĩ ciothe nĩ tea time, na kwĩ hĩndĩ ũngĩamũkĩra indo ikũrũngũrĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki o hamwe na ũnene na riri o na ũkaru. Kamũra-inĩ ka 19 nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe makainainaga me mbere yake na makamwĩtigagĩra, tondũ nĩoragithagia o arĩa angĩenda kũragithia na arĩa angĩenda gũtũria muoyo akamatũria, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Akĩmũhe history ya ithe, akĩmwĩra thoguo arĩ mũragani. We thoguo ndarĩ mũthamaki wa ithako, arĩ mũici, oragithagia andũ arĩa angĩenda kũragithia, atũragia muoyo andũ arĩa angĩenda gũtũria, na nenehagia andũ arĩa arenda kũnenehia. Ũthamaki nĩ ũthiaga ũguo, ũgakorwo mũndũ arenda kũnenehia andũ ake, akoragithia andũ arĩa maroneka a rũrĩrĩ na ta mangĩcuti makarengwo, mũgatigwo mwena guo, andũ othe magagwĩtigĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Enda gũkũnyihia agakũnyihia, enda gũkũruta wabici wĩci wagagũtua T-boy kana T-girl, ũgatuo tondũ aranyihia ũrĩa angĩenda kũnyihia. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩ mũhunjia akĩenda gũgũtua mũcirika nĩgetha ũtige kũng'aũrania magongona make, akahinga makanitha. Bwana asifiwe. Ũgatuĩka o mũcirika tu wa kawaida, ndũrĩ na handũ ha kũrũgama warĩrie Ngai. Ũguo nĩguo Nebukadnezaru kĩarĩ kĩmũthamaki kĩũru mũno. No rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩro-rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake, agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, tondũ nĩonekanire atĩrĩrĩ, ũyũ ti mũndũ, ũyũ na ngoro ta ya nyamũ. Akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ. Tareke tũigua roririo kũ. Agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ, ĩni ĩgĩthiĩ gwĩtũria na kũrĩa gĩthaka. Bwana asifiwe sana.
agithii guturania na njagi cia weru-ini akariaga nyeki ta ndegwa, naguo mwiri wake ukaihugagio ni ime riumite iguru. Ugai ameni. O nginya riria amenyire ati Ngai uria wi iguru muno niwe uthamakagira ciana cia Adamu. Ciana cia Adamu ti cia kugiwa ni Ngai ucithamakagira, na ati uthamaki ucio wake aheaga o uria angienda kuhe. Ngai aheaga uthamaki o mundu uria angienda kuhe. Ngai ndaheanaga uthamaki na families. Ngai aheanaga uthamaki o uria angienda kuhe. Tete tondu mami wanyu ari mwarimu wicirie ni ugutuika principal, ona na wage gukaingira kirathi thomithie, tondu ugi Ngai aheaga mundu uria angienda kuhe. Haya, turorete kurikio na mathaa ni mathirire. We nawe Belisasaru muruwe ri, nduigana kunyihia ngoro ona hanini, ona watuika ni wamenyete maundu macio mothe. We nawe wokire na wathani wa mwitio, nduokire winyihitie muthamaki Belisasaru, kurendeka mundu ta Danieli ukuheana uhoro wa ma, na ndukoe nduhi ihinda riria urari uhoro wa ma, ndukoe iheo ihinda riria urarekereria unabii wa Ngai kuri athamaki na kuri andu aria mari hinya, tondu guthirira hau. Mwathani arogocwo. Ati nduigana kwinyihia ngoro ona hanini, ona watuika ni wamenyete maundu macio maria thogu ekaga. Ndwanyihire we kwanja ndui kunyiha ni taki, urona hinya waku. Bwana asifie sana. Ati ona watuika ni wamenyete maundu macio mothe, no ni kwinenehia weneneheirie wathani wa iguru, ugikirehithia o haha mbere yaku indo iria arutagirwo wira nacio nyumba-ini yake no nitwaruga no ni kwinenehia weneneheirie mwathani wa iguru. Niguo nani hari handu twaruga ni kwinenehia weneneheirie mwathani wa iguru. Bwana asifie sana. Ukinenehia nginya kuri Ngai, ugikirehithia o haha mbere yaku indo iria arutagirwo wira nacio nyumba-ini yake thiini. Bwana asifie sana. Na we mwene mwina athani a bururi waku na atumia aku ona thuria ciaku mukinywa ndibei nacio. Ona ningi we ni ukumitie ngai iria cia fedha na cia dhahabu na cia gicango na cia igera na cia mbao, ni ukumitie hoi mihianano muno, ona cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua, ona kana ikamenya undu ona uriku, no nduigana kugocithia Ngai uria ukuheaga mihumu ya muoyo na ruhi rwake we mwene, na akamenya mithiire yaku yothe. Nduigana kwinyihiria Ngai ucio. Na riu undu ucio niguo utumite arehithie njara iyo yumite hariwe, niguo ndemwa ici ciandikwo. Mwathani arogocwo. Ithiri kwira ndemwa ici tingithomwo ni mundu taheanirwo iguru, tondu ni cia iguru. Ruthiomi rwitu rutimenyekaga na rutirakamenyeka. Ngai arohitha ruthiomi rwaku, Ngai arohitha ugi waku, ndugataukika uria uhana na uria utari. Ngai arohitha kiria gi thiini wakwa. Mwathani arogocwo. Na riu undu ucio niguo utumite arehithie njara iyo yumite hariwe, niguo ndemwa ici ciandikwo. Nacio ndemwa ici ciandikitwo ikuga u: Mene Mene Tekel Ufasini. Naguo utauri wa uhoro ucio niguo uyu: Mene nitakuga Ngai ni atarite miaka ya uthamaki waku na akaunina. Full stop. Na haho menye Ngai ndagithaithika. Tekel nitakuga weri ni uthimitwo na ratiri ukonwo utari mukinyu, we wi kirimu, na ndukanende gutwara ni kuherethi warithie. Bwana asifie sana. Ukonwo utari mukinyu, warorwo ri uroneka wi muthamaki kirimu, na ndukanende gukorwo wi muthamaki utari mukinyu. Mwathani arogocwo. Perisi nitakuga uthamaki waku ni ugayukanitio ukaheo a Media na Perisia. Bwana asifie sana. Ngai witu ni mwihokeku. Thutha wa uguo Belisasaru agiatha andu ake magikihumba Danieli nguo ta cia rangi wa sambarau na agikirwo kirengeri gia dhahabu ngingo
naguo uhoro wake ukimenyithanio kundu guothe ati niwe utuitwo mwathani wa gatatu uthamaki-ini ucio, agithurwo agituika speaker muthamaki wa gatatu. Na riri utuku oro ucio Belisazaru ucio muthamaki wa Akaldei akiuragwo. Bwana asifiwe sana. Oragwo nake no guikarira giti. Riu ni hindi wathani wa Dario rorete kuingira. Nake Dario uyu ri ni aramenya rugano rwa mundu gwitwo Nebukadnezaru, ni aramenya rugano rwa mundu gwitwo Belisazaru, na niwe uguikia Danieli irima-ini ria miruthi. Danieli 6 githi tutigithomete hau. Na riri utuku oro ucio Belisazaru ucio muthamaki wa Akaldei akiuragwo, nake Dario Mumedia akigwatira uthamaki ucio, nake Dario ucio ari ta wa miaka 62. Amen. Uguo githi tiguo twagithomete. Yuma reference ya kuguririo kenda twathoma yothe, tuona tutiguthoma nuthu nigetha tondu ni tuthomete yothe uthie ukiririkanaga mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu akurathime muno. Muthamaki ucio agithenga Dario agikarira giti, na Dario uyu uri uririkane nake no mekuhitania muno na Danieli, nowe ni atiaga Ngai wa Danieli, ni amenyaga na Ngai wa Danieli ni Ngai we. Bwana asifiwe sana. Ona akimuikia irima ria miruthi ri ni kuhingicirwo ni athuri ari 121 aria mathuritwo matura, tondu aya gwiciria ni macenjirio the, tondu ni maragithie kunywa na indo cia kanitha. We no uthamake nao, no urute wira nao. Bwana asifiwe sana. Andu matari akinyu no urute wira nao, tondu ngiona muthamaki atari mukinyu ri ona aria marutaga wira nao matiari akinyu. Ngai witu atuiguirire tha na tuhe ugi no menyo no tauku wa maundu. Mwathani arogocwo muno. Wega no tugi wa Ngai uikare iguru riaku, thayo wa Ngai uikare iguru riaku. Tucoketie ngatho ni Ngai ni ihinda riu atuhete kiumia giki mahoya-ini ma hwaini. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai amuturie na mwike wega. Ngai amutungate na mwike wega. Turio mahinda-ini ma mahanda, thiku ti thiru cia mahanda. Ngai akuririkane na agutoranirie. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Masi
makenano makiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Mutirima wakwa wana jarerera ona itari kuhe amokero gocia mokera gitio
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku nguruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo horo wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu nguruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Nio kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo munyandu makiga biashara maigaga nginya nangi mahithite ahunjia ao na mahithite nginya na aciari ao tondu aciari ao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ. Ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria ugakoma na mutumia wa ithe ucio ni nyina. Mutumia wa ithe ni kuga atiriri ni step mother totiwe guciarite. Gataru-ini karia twikoraga thiini wako no wikore gataru-ini ga thina na no wikore gataru-ini ga utonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahirĩra gĩkeo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa he thakame kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop ja atiruoro ũguo ati tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake no wathaha. No wathaha. Nikiona Israeli mugaga akonino mugaga iganera. Family altars na nimo maroho maria manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndukahetũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩa ndĩhokeirwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ. Jehova torĩa tũraga muoyo wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũkenagio nĩwe nĩ tondũ nĩ twamũkagĩria twakaya. Mĩthenya ĩrĩa tũragerera maruo-inĩ nĩ ũtũiguaga twakũhoya. Mĩthenya ĩrĩa tũrahatĩkwo Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ twetereire ũtũthikĩrĩrie no twamũkĩrie twakaya. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte mabũrũri ma nanja. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na wĩhokeku waku nĩ mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehova Ngai witũ arokũrathima mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai witũ atũrĩa kũririkanĩte. Ngai witũ atũrĩa kũhotanĩire. Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Jehova arokũririkana mũthenya ũrĩa wĩ ruo-inĩ. Jehova arokũririkana rĩrĩa ũhatĩrĩirio mũno
muthenya ucio wa kuhatikwo Jehova Ngai akuririkane. Ritwa ria Ngai wa Jakubu lirokuiga handu haraihu na iguru. Ritwa ria Ngai uyu lirokwambatiria rikuige gacumbiri tondu ni ritwa ria Ngai muhotani. Ngai uyu ni aiguaga, Ngai uyu ni athikagiriria, na Ngai uyu ni mwihokeku. Ritwa ria Ngai wa Jakubu lirokuiga handu haraihu na iguru. Oguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo. Muthenya uria ugukorwo ukigerera miigua-ini, Ngai ndekureka uthecwo ni miigua iyo. Muthenya uria ugukorwo ukigerera ruo-ini, Ngai ndekureka ruo ruu rugukinyirire. Muthenya uria ugukorwo hatiriirio muno, Ngai ndekureka kuhatikwo kuu gugukinyie kona-ini muthia, niegukwamũkĩria wa mukaira. Jehova aroririkana mahaki mothe maria wanaruta. Ithe wa muoyo aroririkana igongona riothe riria wanaruta. Ngatho wanacokia, Jehova aririkane igongona riri. Jehova aroririkana mahaki mothe, magongona mothe, sacrifices cia mithemba yothe. Jehova arokũririkanĩra, kana nĩ ciringi ĩmwe ona kana milioni 10. Mahaki mothe wanaruta, Jehova Ngai arokũririkana nĩ tondu wamo. Arokũririkana na aririkane magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩrĩa rĩa njino, rĩrĩa wanaharĩrĩria kũruta na rĩrĩa ũraruta. Jehova arokũririkana nĩ tondu warĩo. Kiugo gĩatwĩra Jehova arokwamũkĩria muthenya wa kuhatikwo. Jehova arokũririkana muthenya uria wi hatikaini, muthenya uria wi gitanda-ini. Jehova arokũririkana muthenya uria wi ndwari-ini iruo. Jehova arokũririkana muthenya uria uhatikitwo, utindikitwo na gatanda ugekwo operation. Hindi iyo wi hatikaini ya gutarania kana ni ugukira, ya gutarania kana ni ugukua kana ni ugutura, menya hindi iyo Jehova niguo gukuririkana na niguo Ngai egukuhotanira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Jehova mwene uhoti arokũgitĩra, arokũririkana na gũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake hamũre. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hau nĩho ũteithio waku ũkuma, hau nĩho ũkwamũkĩra hinya umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Jehova aroririkana wĩra wa moko maku, wĩra ũrĩa wothe ũraruta ũragocithia Ngai, uratuma kiugo kia Ngai githie na mbere. Wĩra ũcio Jehova aroũririkana, na Jehova arotũma wĩra ũcio ũgacĩre na wagĩrĩre moko-inĩ maku. Ũrũagĩrĩrwo nĩ ũruti wa wĩra wa moko maku, ũrũagĩrĩrwo nĩ magongona marĩa ũrutagĩra Jehova, ũrũagĩrĩrwo nĩ ihoya rĩrĩa ũhoyaga Ngai agagũthikĩrĩria na agakwamũkĩria wakaya. Rathimwo nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai na mũtũre mwĩtigĩrĩte Ngai. Ngai ũyũ amwamũkĩrie hĩndĩ ya thĩna yakinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tuthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tuheo rwĩmbo tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. God bless you. Kwena dumanene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha muoe nama, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ,
Mundu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gakũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona, tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũre
mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.